Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kũmwe mambura maya matabanirio, atongoria ndini ya gĩithĩramu makĩũria mũingĩ wũige thayũ na kũũria thirikari ĩhũthĩrie akenya mũtũrĩre. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a mambura maya matabanĩirio itũũra-inĩ rĩa mjini, ng'ondu 10 iria ikũheanĩtwo nĩ gavana Irũngũ Kang'ata igĩthĩnjwo. Tungependa kushukuru sana His Excellency the Governor wakiwa na MCA ya wodi hii kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kusherehekea na Waislamu na kuhakikisha kwamba kuna ule utengamano na pia kuhakikisha kwamba kuna uwakilishi ya wale ambao ni minorities katika county executive ya Murang'a. Atongoria ndini ĩno gũkũ makĩũria atongoria ikĩro ciothe gũkorwo na ũigĩrĩrĩki ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. Rais wetu, tunajua wewe ni mcha Mungu, tunakuomba unapokuwa katika kazi ya uongozi, Mungu aendelee kukuongoza na kukulinda, na Mungu akupatie support yake, na Mungu akurahisie kazi, na wewe ujitahidi kuwa mnyenyekevu kwa hawa wananchi. Tudumishe amani goko na tuikare twena thayo na tuikare twena wendo, onakorwo tutire a ndini emwe no ithuothe tukorwo twe andu amwe. Kaunti-inĩ tũrigainie ya Nyĩrĩ, mũthigiti-inĩ wa Alfara nĩkuo gũtabanirio mahoya, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya Supkim akĩũria thirikari gũtigĩrĩra nĩ yekĩra kĩgĩna kĩiganu rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. No nyende gũtũma ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto na thirikari yake. Maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ maũndũ marahihinya mũkenya wa kawaida. Kwanja rĩrĩa gwatuĩka atĩ maũndũ ningĩ ma gĩthomo nĩ megũtuĩka atĩ mũciari arĩcokaga mũhuko, no nyende kũmũhoya na arĩa marathondeka bajeti handũ hau maharore mũno na marore pia uchumi ũrĩa twĩ naguo. Nakuo mwena wa Makongeni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, aithĩramu macũngĩrĩirio gũtabania mahoya mao tĩri-inĩ kuona kĩwanja kĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu matirĩ manengerwo na ũguo matingĩhota gwaka kana gũgĩkũria, rĩu makĩenda thirikari ya Kiambu kũhingia ciĩranĩro ciayo. Ni mwaka wa 3 huu sisi Waislamu wa Kisii tumekuwa tukiswalia mchangani, na hili jambo MCA wa eneo hili pamoja na governor wanalijua, na walikuwa hapa wakati wa kugawa chakula wakatuahidi kwamba kiwanja hiki tutakatiwa kipande ili tuweze kutengeneza hall ya kuswalia gaidi na kufanyaga sherehe zingine zetu zote. Si jambo nzuri kwamba Waislamu wanaswali kwa mahali ambapo sio sawa, kwa mahali ya mchanga, kwa sababu hawana mahali pa kuswalia, na hiyo kiwanja sisi tuliahidiwa kama vile wenzangu wamesema, na tungeomba kwamba tupatiwe nafasi hata sisi tutengewe mahali ambapo tunaweza fanya ibada zetu. Nakuo Moro kaunti-inĩ ya Naikuru etĩkia matinatigwo na thutha mambura-inĩ maya makĩũria thirikari gũthikĩrĩria makaya ma Kenya na mũno makĩria megiĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrorete kũrikia kũharĩrĩrio. Mambura maya matabanagio nĩ etĩkia a ndini ya gĩithĩramu thĩ yothe kũrĩa mathĩnjaga ĩta njĩra ya kũririkana ng'ondu ĩrĩa Iburahĩmu arutire igongona ithenya-inĩ rĩa mũriũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũthigiti-inĩ wa mjini Kĩharũ kũrĩa ũmũthĩ hetwa rĩtwa Abdalla Kanuthia.